Asante na tondu ni kukoyogeithania tondu maguta maku na kiri muriga akoni ranya na ndiyo tu ule bona ide mwega no ibi na kagema tutoga tibi wega ile tulele toka nilomwe karago ema ibi kurada tuthomaka turathomaka nilomwe tulia nini ndani ne hugo demo nene gikora twika nilomwe na kagema koguo bila witu turaurutago wirie ngoro citu we mwega na ide mwega no makiria tini mwega ni Ngai uria tuhete moyo na agatukinyaniria muthenya wa umuthi na Ngai ucio tuga ni mwega no we wonete ni wega kagema akorwa gitutiga utirodo tokuga tutikumunegenia no gwitikira tondu Ngai eka wendi wake undu uria genete ni kagema ni gukorwa atiriri athie endikitie Ngai akoragwo muoyo na athie endikitie Ngai nekaga tondu maita maria kagema anahoera ni akahoera tu akona waithaka ona kokera ikuge kukiguru akore na tukahoera kagema na kaigua na kona change tondu ni twahoera kagema koguo oguo gwikikite ni undu wa Ngai uracito ciena ruo to yaku my brother cito ciena ruo ithuothe koguo Ngai ni ukumiriria otorio na ithuĩ gutumiriria Ngai amuririkane aririkane family yake na inyuĩ mwatigwo Ngai arĩ hamwe na inyuĩ ndukanarekerere mundu ni gukorwo ndũĩ rũcio ni gukorwo we nginya ndũĩ kana nĩ ũgokĩra rũcio tondu the moment wakoma ona we ndũngiuga kũrĩa ũkoragwo thiĩte na no wage gũkĩra koguo arĩa mararia arĩa marathime no my brother ndũgetikĩre gũthikĩrĩria andũ tondu andũ megũtũra marĩ andũ na gũtirĩ hĩndĩ magacenjia gũkorwo marĩ andũ tondu andũ acio no maugire muici arutwo mũtharaba igũrũ Jesu Kristo ũrĩa ũkĩte kũmahonokia aguo koguo ndũgĩkenia andũ othe ũndũ ũrĩa ũreka ti kila mũndũ ũkenagio nĩguo Ngai amũrathime na mwende mũno makĩria. Asante. Ninaita namba 0748 kahora au mweka wakinya wote kwe June 0743 236 706 kawagi itakimenyete ria tia gwekeka tukorora haha sawa chibado godo bidinya okay kayatike ha tondu kana thi uguo ndego ya gajuke ciandike to ndagiciona orera ni takabanjithiro hiro hega ndirenda itana tamuru gitahunja jita Bishop Joshua ona akiageithania tondu tukatilegere meko geithanitie nigetha akihenya ndumĩrĩri yake ya macakaya orera Bishop Joshua rohiro hega sana. Thank you Mufia mwathani arogocwo kulikana kuna familia yake no nginya gitithio turaragia na thero wethu na YouTube turaragia maundu maingi kayumererie ngoro yaku na kayanike wega na nĩũrĩa mũrabanga ũhoro ũyũ Ngai amũrathime nĩ kũgĩa na mũrigo mwega andũ othe tũnyitanĩre hamwe na niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ Mufia prophetess nĩ aria marĩa ingĩaria tondũ nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ ĩkĩnginyia kwagĩrĩire mũno. Thank you so much. Asante sana mutikimurikia kano hikera tondu no kwaria wake kamu muthuri uyu ni ngumwita haha ni njui ndendete kugeithania ndendete kwaria na kanyamu gaka no tondu mundu uria turahiũrũkia ni mwanake wakwa wa itũra ni ngũmũhe kanya gaka ageithanie. Ũguo karibu sana Mr. Huja nigetha ũtũgeithie na
gucokagiria ngatho ni tukenaga ni tonyorekaga Murenyo tutaithikire guku kama itaje Dahuja Mr. Karago ni my brother na wito ane gukiteke wakera kurira muthuri uyu na muthuri uyu ni atuhe 10,000 akirehera biũ rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ mau na harĩa tũrĩ ũkahanjũ Sabina mũthuri ũyũ nĩ arateithirio nĩ Ngai na araina rwĩmbo rwega mũno reke twĩyũmĩrĩrie na rwĩmbo rũrũ tondũ nĩ rũgũtũteithia ithuothe nĩ rũgũtũgĩria ithuothe na atĩ Ngai ndakareke tumanĩrwo nĩ nduma na ndakareke tũthũĩrwo nĩ riũa tuteyoneire na tutegwatĩire nĩ ngugĩte rwĩkĩrwo ũguo DJ nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũheanire riboti ta ndagĩka ithano thiru na makofi kidogo.